Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu mĩhang'o yothe ya ũhũthĩri wa thitima mũciĩ-inĩ wa Maina ĩkoretwo ĩgĩtabanio kũhũthĩra hinya ũrĩa akoretwo agĩthondekera gũkũ gwake kuma kũrĩ gĩcoro kĩa mahiũ, na nĩ wĩra ambĩrĩirie thutha wake gũtiga wĩra wa wabici ũrĩa arutaga hau kabere. Na kutoka 2015 mimi naweza sema nimenunua gas kidogo sana, na wakati nimenunua hiyo gas probably ni wakati kuna baridi sana na naona biogas imeenda chini, lakini most of the time 95% ya upishi wangu mimi natumia nini? Natumia biogas. And it's a very simple thing because gharama ya kununua hizi vitu vyote vya biogas ilinigharimu kitu 50,000. Na you can imagine 50,000 nimeitumia kwa miaka ngapi? Miaka 5. How much have I saved per year? Maina ugĩta gũkinyĩria rĩu nĩonete umithio wa kwambĩrĩria mũbango ũyũ mũno mũhotithĩtie kuonokia mbeca nyingĩ iria ahũthagĩra hau kabere, tondũ rĩu arabatara indo nini tu iria ikoragwo gwake mũciĩ. Huwa nachanganya kitu inaitwa waste ya ng'ombe na waste ya kuku. Nachukua nusu ndoo ya waste ya ng'ombe, nusu ndoo ya waste ya kuku, na the other half nachukua maji nusu ndoo, na ichanganya mpaka ikuwe ni kama inakaa uji. Then hiyo mchanganyiko wa uji, yani hiyo waste ya ng'ombe na ya kuku, ndio naimwaga katika ile tent mumeona pale. Ikishamwaga huko ndani, hiyo ikihitiwa na jua inatoa kitu inaitwa gas. Hii gas inaenda direct kwa kitchen yangu. Augĩte ndangĩrira gũtiganĩria wĩra wake wa wabici na kũingĩra ũrĩmi wa mahiũ, amu ũkoretwo ũkĩmũrehera baita ona gũkĩra wĩra wa gweterera mũcara, na nĩkĩo rĩu araiki ihoya kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩteta gũtirĩ na mawĩra mahĩmbĩrie ũrĩmi amũrĩ na umithio mũnene. Na kuna faida kwa ukulima. Mimi personally siwezi regret because nimefaidika kwa huu ukulima wa kuku, ukulima wa ng'ombe, na imenisaidia sana kimaisha. Kwa hivyo kitu moja na mimi nataka kusema, the next billionaires in Kenya and even the world watatoka kwa ukulima, because kwa hiyo miaka kidogo nimefanya, mimi nimeona manufaa ambayo nimepata, na niko na imani hiyo manufaa itaendelea kukua kila siku. Ni atarĩte arĩmi angĩ arĩa mangĩkorwo na ng'ombe mĩciĩ-inĩ yao mahĩmbĩrie mũbango kuona nĩ ũkũmateithĩrĩria kuhonokia mbeca, na oho nĩ mũbango ũtarabatara indo nyingĩ kana wĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.